Nĩ ithaa rĩa gũkũrehera mohoro na njĩra nguhĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũharĩrĩria na kũmatha kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiambĩra na ciĩgiĩ ũrigitani, mandagĩtarĩ arĩa marĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ maingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ kĩa mũgomo wao makĩhinyĩrĩria gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa kũmambatĩria ikĩro wĩra-inĩ o hamwe na kuongererwo mĩcara. Mũthenya wa Jumatatũ marũrũnganĩte kuma kĩharo-inĩ kĩa Jivanji nginyagia wabici-inĩ ya gavana wa Nairobi makiuga hamwe na ũguo nĩ makoretwo magĩbutwo hatarĩ notithi, magacerithĩrio mĩcara na arĩa mandĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa NMS matikoretwo makĩrĩhwo mbeca ciao kũrĩkĩrĩria itĩna rĩa kandarathi ciao ta ũrĩa kwagĩrĩire. Matwarithĩtie mũgomo ũyũ rĩrĩ ona arigitani marĩ mũgomo-inĩ, ũndũ ũrĩa waya gũthararia ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia kaunti no makauga matikũgũagũa. Wakuwa wanafaa kupromote madaktari 2 years ago na hawajafanya hivyo. Wanatuambia tungoje tena mwaka ujao, that's the next financial year, which to us tunaona hiyo iko mbali sana. Alafu tunajua kuna madaktari wetu walikuwa on contract, that's under NMS. Wakuwa wanafaa kila after expiry of each contract wanafaa kupata kitu inaitwa gratuity yenye wamekuwa wakituambia, wanatupeleka tu, wanasema tunafaa tuende sijui national, tunafaa tuende sijui wapi. Hawajataka kulipa hiyo pesa na hiyo pesa tunaidai. Wamekuwa wakiandika madaktari, wameandika madaktari lakini bado hawajawapatia barua za confirmation kuonyesha kwamba kweli huyu ni daktari wa Nairobi County. Na pia wame comprehensive cover hii bima ya afya hii imekuwa ni chanzo, ni shida kubwa sana kwa madaktari. Tunapatiana huduma kwa hospitali lakini unfortunately tukienda kufuata hizo huduma kwa hospitali zingine hatupati. Kwa sababu hii bima, kupata hii bima hata kupata approval inaweza chukua hata 24 hours. So you can imagine kama mtu ako na emergency 24 hours utakuwa unangoja nini? So tunataka tu kitu imetuleta hapa leo, tunataka tu kusukuma county ifanya iharakishe kudhihimisha pande yake so that madaktari warudi kazini, kwa sababu sasa tumeanza wiki ya pili na tunajua Wakenya wanateseka. Nayo mihango ya ũkui nĩ ĩthararĩte barabara-inĩ ya Magadi mwena wa Rongai kũrũmĩrĩra nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arutwo a University wa Multimedia. Arutwo marũrũnganĩte makĩenda ũthuthuria mbara nginyo ũtabanio kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrarĩ mwaka-inĩ wa kerĩ Lamek Mwangi ũrĩa kũrerĩkana gũkorwo oragĩirwo hakuhĩ na wabici cia maabitha a kũrera nyamũ cia gĩthaka nĩo KWS. Arutwo marenda borithi maabitha a borithi kũingĩrĩra makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekete na njĩra nene mwena ũcio. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu atwarithia a mĩkokoteni taũni-inĩ ya Nairobi nĩ makoretwo matarĩ na wĩra thutha wa mĩkokoteni yao kuoywo nĩ kanjũ ya kaunti ĩyo itemi-inĩ rĩa gũtheria mũciĩ wa Nairobi. Marauga mĩkokoteni ĩno ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩendio ta cuma ngũrũ thutha wayo kwendio, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na kĩgirĩko kĩnene amu matikoretwo wĩra. Rĩu marakaĩra thirikari ya kaunti ĩyo ĩmateithie gũcokia mĩkokoteni yao kuona yarĩ ya ngombo nĩguo mahote gũcokereria wĩra-inĩ. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna tondũ turori citũ nĩ cikoretwo ikĩnyitwo hĩndĩ ĩyo kũrathambagio Nairobi, tondũ kwa ihinda rĩrĩ kuma maũndũ macio maitũ mahanĩka nĩ ta marũgamirie, tondũ ũrĩa twameraga wĩgiĩ turori citũ nĩ irora. Mathĩna marĩa twĩ namo ithuĩ atindĩki a turori nĩ gũkorwo nĩ tũraumizwo mũno nĩ thirikari ĩno ya kaunti, tondũ ũrathiĩ we watiga wahinga gaturori gaku ũgĩũka rũcinĩ ũgakora nginya nyoro na turori hatirĩ, wathiĩ gwa kanjũ kũrĩa kũrora kana nĩ kanjũ ũgakora gũtirĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari. Nao arutwo atatũ nĩ makuĩte nake ũmwe akagurara kumana na mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte ũtukũ wa gũkĩa Jumatatũ barabara-inĩ nene ya kuma Sagana gũthiĩ Karatina Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na mũtino ũyũ ũhanĩkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha wa arutwo angĩ atatũ gũkuĩra mwena wa Kĩmunye kũrĩa onao makuanĩte na nduthi ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbĩte itũra rĩa Kĩbingoti Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ciana ithatũ gũkua kumana na mũtino mũũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na riboti ya maabitha a borithi nĩ atĩ atatũ marakuanĩte na nduthi hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Nĩ thikũ nini kuma arutwo angĩ atano arĩa makuĩte mwaka-inĩ ũyũ, erĩ kuma ngurubani na atatũ kuma mwena wa Kĩmunye. Nĩ ũndũ ũrĩa anyitĩte mĩhonge-inĩ ĩtiganĩte morĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku kuona atĩ mweri-inĩ wa Januari arutwo angĩ nĩ makuire mwena wa ngurubani makuanĩte na nduthi. Ile tu mimi ningeomba kama base commander, yale tumesoma shuleni Tunatimiza barabarani. Alafu tuna discourage wale watoto ambaye labda unakuja unapata mzazi amepaki gari, unakuja unaingiza gari kwa barabara, ama sisi pia tukiwa wazazi unapatia mtoto ambaye hajaenda shule, we are really discouraging that. Borithi maugĩte atĩ ngari mũthemba wa rori ĩraumĩte mwena wa Sagana yambatĩte na kũrĩa ĩracemanirie na arutwo arĩa marakuanĩte na nduthi na kũrĩa ĩramagũthire na kũmoraga hau hau. Atongoria a matũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo makiuga atĩ barabara ici ticio thĩna, ĩndĩ gũkoretwo na ũhũthĩri mũru wa barabara. Sababu tumewapoteza watoto wetu kwa ile barabara. Mwaka jana kuna vijana mmoja aliaga, mmoja akakatika mkono, na mwaka huu pia kuna hawa watoto ambao tumewapoteza. Kwa hivyo tunahitaji kuongea, barabara haina shida, hapana, barabara tena ngoma, barabara ya shida ni sisi. Hiyo tuseme, hata kama tutaipaka mafuta na mambo yale mengine kusema ngado ya asha barabara tena tena ni itue. The way tunafanya makosa ni sisi. Kwa hiyo aikari maugĩte atĩ harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire nĩ handũ hakoretwo harĩ ũgwati na kũrĩa morĩtie thirikari kũmekĩrĩra mĩhĩnga mwena ũyũ na nĩguo kũnyihia mĩtino. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari na nĩguo matigakoragwo makĩnengera ciana ciao nduthi na iria itakinyĩtie mĩaka na nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. That we are losing young men daily, day in, day out because of boda boda. Ile habari ama himizo niko nayo kwa wazazi ni kwamba watoto wachanga wa shule wawache kupatiwa boda boda. Hawajamaliza shule, they have not reached the majority age, they should be schooling but not riding the bikes on the roads. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingo Tindia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma Kĩrĩnya tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa magana ma ahũri biacara arĩa mararĩ na nduka na mĩarĩro thitĩnji-inĩ ya bathi ya taũni ya Kiambu nĩ maratara hathara thutha wa nduka ciao kũmomorwo na indo ciao kũiywo. Kũrekwĩrwo ngucanio ya mũgũnda ũyũ nĩ gatagatĩ ka eneguo arĩa nĩ rũhonge rwa posta na thirikari ya kaunti ĩyo kũrĩa ĩcũngĩrĩirie kũmomorwo gũkũ na kũrĩa onjoria rĩu makĩũria ngucanio ĩno ĩninwo nĩguo maheo kũndũ gwa kũrutĩra wĩra. Charles Gĩkunga Kariũki no aratarĩria. Ahũri biacara arĩa mararĩ na biacara ciao thitĩnji-inĩ ya bathi ya taũni ya Kiambu maratara hathara thutha wa ibanda nduka na mĩarĩro yao kũmomorwo ũtukũ. Maũndũ maya matũkorire ũmũthĩ ũtukũ ta ũguo mũranyona niĩ ndĩna pyjama ndutirwo toro rĩu nderwo indo ciaku ciĩ thĩ nĩ cithũkangirio ciothe. In fact ndinakorwo nakĩ ndakora indo ciothe cithũkĩte ciothe. Rĩu niĩ na nĩ tũgĩcokire twakĩrwo nĩ andũ a posta magĩũkire matũmanĩte tũke tũharaganĩrio. Ngorire anake maihũrĩte gũkũ ũguo, anake makĩria 200 no matikwendaga kũrio kĩũria na gĩtinga matinga maima merĩ megũka magatũmondera indo citũ. Wamoria niki kwani kuna shida, wakatuambia we nyamaza madam, yani wanasema we nyamaza. Riu ithuĩ na tũtikiũĩ nĩ atĩa twaira tũrakĩrĩ wĩra no nĩ tũratigire gĩtinga kĩrũgamĩte haha hwaĩ tũkĩinũka, koguo nĩ marebangĩte gũgĩũka gũtũtharĩria no matinagĩtwĩra. Gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũyũ harĩa thitĩnji ĩno yakĩtwo nĩ kaunti. Ene mũgũnda ũyũ arĩa nĩ Posta Corporation makiuga thirikari ya kaunti ndĩrĩ yamarĩkĩria ũiguithanio wao wa wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ. Andũ arĩa mararutire wĩra ũcio wothe nĩ post office, tondũ mũnene wa post office ũrĩa wokĩte hĩndĩ ĩngĩ akiuga gũtige gũthiĩ wĩra ũcio na mbere e posta, tũkĩmũria no agĩtwara nĩ wa posta, mũndũ mũirũ mũkuhĩ, mũndũ mũirũ mũtungu mũraihu, ona angĩũka haha tũrio nũ nĩ tũkuga nĩ wĩra ũyũ, na nĩ tũramuonire ũtukũ rita rĩa kerĩ. This is the second time gũka ũtukũ, na twamũugĩrĩria twamwarĩria ndanenda gũtũigua ona hanini, na acokire aroriraga thutha na arathiĩ biũ, arauma kĩrori kĩrĩa arauma itinga rĩrĩa arokĩte narĩo thutha. Kama vile mwenyewe amekuja ndio asimame hapa ndio ajionee ile kazi imefanyika. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte nĩ mekwaranĩria na arũgamĩrĩri a posta nĩguo kũnina ngucanio ici na kũhotithia ahũri biacara aya gũcoka wĩra-inĩ wao. Maikarĩte mĩaka ĩyo maikarĩte gũcoka wananchi nyuo mũkĩingĩra na hii kiwanja watu waliingia 2018 kana ama namna gani? Italikuwa itatuwekete governor limekuja tu kuchukulia mahali mlikuwa. Nĩkĩo ndamwĩra tũiguithanie aya ithuĩ mũthiĩ o mũndũ nĩarute biacara ciake wetereire ũguo. Niĩ ngaroka haha thaa 2 ndĩ haha, inyuĩ mũgoka thaa 3 mũgakinya handũ harĩkũ? Tondũ oiga nĩ tũgoka nake haha rũcinĩ na nene yake, na ndamwĩra hatirĩ macira merĩ, ũyũ mwako no nginyagia ũthiĩ na mbere. Nĩ twanyitana? Rĩu ndamwĩra ũka nĩgetha we wona twarĩkania ũguo ũnjĩre atĩrĩrĩ, haha rĩ ndĩrenda haikare ũũ na nĩkĩĩ kĩngĩ wĩnakĩo, no ongorwo nĩ mũhũthĩrĩre wa nyũmba ĩrĩa nĩ tũkũria nĩkĩ, na nĩguo maraiga nĩ gũkomborithia makomborithĩtie, kana tiguo? Gavana ndakwĩhoya andũ aya wa mbere nĩ matharau tondũ gwaku nĩ kũrĩa ona niĩ ndionete marũa. Andũ aya ũtigĩrĩre ma nĩ macoka o mũndũ harĩa arĩ. Haha tũkire kũgeria kuoya indo nĩ njie ciothe, mũndũ ũcio rĩ egũthiĩ kũhe ciana ciake kĩ? Andũ aya maratũrutĩra wĩra ũcio nĩ andũ mena mĩcara. Ningĩ ihoya rĩa MCA atĩ risi icio ũkanje. Gũtirĩ kũramenyeka wega arĩa matũmanĩte kũmomorwo kwa ibanda ici, kuona thirikari ya kaunti ĩrakoretwo yaka thitĩnji ĩno werũ na marĩ na mũbango wa gwaka ibanda cia kĩrĩu thitĩnji-inĩ ciothe cia mbathi na ndũnyũ-inĩ cia kaunti. Tũkwenda ũmũthĩ gavana tũrũgame na mũrũgamo na tũrũgame na andũ aya othe ũmũthĩ gavana, na tũcoke tũrie department ĩrĩa ĩratwakĩra indo ici gavana nĩ mekururia mũno tondũ ibanda ici kuma twarutire nĩ ciaria kahinda kanene gavana. Andũ aya mangĩhota contractor ũrĩa wĩ ground etĩkĩre gũka gwaka indo ici na ihenya na speed ĩrĩa yagĩrĩire mweri ũmwe kana thĩ wa mweri ũmwe. Nĩkĩo ndaiga inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ atulivu, tuoka rũcinĩ haha tukaria na andũ acio, wona twaremanwo niĩ nĩ niĩ ngamũhe ũndũ ũrĩa tũgathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengiũ Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na arutwo thukuru-inĩ wa Imwana wa Kaire Gatũndũ ya Rũgongo nĩ maratara hathara thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka thukuru-inĩ ũcio ũtukũ wa ira na gũcina nyũmba 3 cia toro. Mwaki ũyũ ũranjĩrĩirie hwaĩ wa ira arutwo marĩ irathi-inĩ na gũcoka gũtamba na mĩtũkĩ, ĩndĩ mũnyakania atĩ gũtirĩ mũrutwo ũragurarire. Werũ wa Mwangi nĩ na riboti makĩria. Indo cia makiri ma mbeca nĩ iraheire mũtino-inĩ wa mwaki hwaĩ wa ira thutha wa nyũmba 3 cia toro cia thukuru wa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo kũmunda mwaki. Nĩ mwaki ũrĩa ũrathararirie mĩhang'o ya gĩthomo thukuru-inĩ ũcio. Noka nĩ nyambire kũhũrĩra principal thimũ ndamũria kũhana atĩa, njĩra no mwaki no me sawa, ndamwĩra aca nĩ ngũka nĩguo confirm tondũ aciari nĩ marahũrĩra thimũ. Nĩ ndoka twaria nao na manjĩra ciana ciĩ safe, gũtirĩ mwana mũhutie. Nĩ twakena tondũ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩothe kĩahanĩka gũtirĩ mwana wagurara, ũguo nĩ ngatho tũracokeria arĩa mahotire gũka. Aciari gwata arĩa mariganĩtie na thukuru ũcio maraitĩkire gũteng'era na gwĩtĩka mbu na kũrĩa kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtaramenyekana no gũtirĩ mwana ũragurarire. Arutwo mathandũkũ mao nĩ mahĩa, mabuku mao arĩa maima kũu maima ndomu-inĩ icio, koguo no tuge nĩ hathara nĩ yakorwo ĩ hathara nene mũno. Pokuja nikakuta mwalimu akiwazungumzia wanafunzi na akijaribu kuwatuliza na kuwaambia wawe calm kwa sababu wataendelea kufanya uchunguzi. Thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marekinyirie na kũhoria mwaki ũcio ũrĩa ũratambire na ihenya no ĩndĩ nĩ ũracinire indo nyingĩ cia arutwo. Kirie ngatho nginya mũmbunge wa Gatundu North tondũ rĩrĩa ũhoro ũcio umĩrire ahũrĩrwo thimũ, atũhũrĩra thimũ, twahũrĩra community neighbors arĩa mauma ho, gate yahingũrwo mambĩrĩria kũhoria mwaki. Firefighters igĩkinya rĩ nao makorwo magĩkorwo mwaki ũrĩa ũratigĩrĩria na kĩmako kĩnene magĩciria ũrĩa mekwendia thabarĩ ciao indo ingĩ rĩrĩ wambĩkĩtwo. Ũguo nĩ ngatho tũracokeria arĩa mahotire gũka gũthara ciana citũ na kũmarĩria tondũ ona nyingĩ ciheaga cigĩthiĩ gũthara indo. Ngai ngatho gũtirĩ mwana wa hĩa, gũtirĩ mwana wa umia, onokorwo indo nĩ ciahĩa Ngai no ekũheana mbia na no ekũheana ũhoti na aciari othe Ngai nĩ ekũmarathima nĩgetha matuĩke a kũheo mbeca magũrĩre ciana ciao indo ingĩ. Honge ngũrani rĩu nĩciambĩkĩte wĩra wacio nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa warĩkia gũtiga mwanangĩko mũnene thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa anake. Ngiribotera Inooro TV kuma Kairi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio we rwa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na hau mwĩroreri-inĩ o tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda 1:00 na 3:00. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.